Nĩ tiguo? Aikari a itũra rĩa Ndumanu Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maya kũnyotoka thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa mĩberethi ya gũtambia maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Maĩ marĩa aikari marauga nĩ mekũmateithĩrĩria mũno harĩ ũrĩmi wao kuona rĩrĩa kwara ũrĩmi itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũthararagio nĩ riũa kuona nĩ kũmaga mũno. Gũtihotete gũkorwo gũgĩkunda maĩ, maĩ monekaga rĩrĩa kwaura, no rĩrĩa kwara riũa maĩ matikoretwo makĩoneka, koguo maya maya mheshimiwa atũreheire na kũringana na harĩa mararutirwo intake, maya nĩ maĩ magũkorwo magĩteithia area ĩno throughout the year, na mũno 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 makĩria nĩ atĩ nĩ tũgwakĩrwo tank haha. Aikari aya matũire metereire tabarĩra ĩno ya ũtambia wa maĩ gũkinyanĩra, kuona ona thengia wa gũkorwo nĩ makuhĩrĩirie kĩrĩma kĩa Mount Kenya, kũrĩa kambuni cia maĩ cia Mathĩra irutaga maĩ, nyota yao ndĩrĩ yona mũnyotori. Na niguo twambatire mũtitũ ũyũ wa Ragati Forest na tũgĩthiĩ Ragati River kũrĩa twakire intake, na intake nĩ thiru, na ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũgĩeterera ũhoro wa mĩberethi nĩrĩo rĩakinya. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamumbi akĩranĩra gũtambĩria aikari a matũra matiganĩte Mathĩra maĩ nĩguo kũhũrana na ng'aragu na kũgacĩria wonjoria ũrĩa umanaga na ũrĩmi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia households 2500 iria tũgũkorwo tũgĩ connect maĩ, na nĩ ũhoro mwega nĩ tondũ andũ aya marĩma marĩtwaraga products icio, produce icio cia mĩgũnda yao kũrĩa Karatina na nĩ mekũhota kwĩjimudu kĩmaica mendia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.